Itora rituirie ngumo ya uhoreru wagiriru wa riera na thiritino mu gatagati-ini ka aikari rigarurukite na gutuika ria ukiri munene na ti ukiri wa thayu indi ni guoya wa komuko na kwenja na iguru rigie COVID-19 guku ni kihoni mwena wa Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Tuhoete Ngai muno nginya tugaturia andu icio nukage nundu wa muiritu ucio witu mokire methaite tondu mathie kwa mweri na reke njuge ni twamakire muno tondu nginya muhuhirire uria tuonire makihuhira tukiona angikorwo njira niyo nginya mundu ni akomaka na ugaikara mundu mumaku. Turaingira mucii wa Mary Waithira na bicirira tutungane andu methikiire na kwa ihinda ria kiumia kimwe na matuku maigana ona tucukuru tutu na kagunda gaka nicio ikoretwo ikimumiriria thutha wa mucio kuhakwo ndoro ya murimu na kwamukwo kurumirira muhuhu wa ati ni wirigite gukua murwaru wa COVID-19. My sister ne ayoire oro haha akigua mwiri wake ta utari mwega na ni apite guthie thibitari Kandara agigithimwo uria atimirwo akiheo ndawa akiuga arenda guthimwo corona makimwira o matithimanaga corona riu athie Mbagathi agithie gwi Sandi riu niguo agithire agithimwo makiuga ena murimu riu tugiikarite uguo na kumaka na kuhoya muno riboti iracoka iroka aratuika ndari na murimu ucio ni rimunia ari nayo. Muci uyu utuire worotagirwo haraya na kara o kuma riria mwari wa nyina etwarire thibitari-ini wa Mbagathi guthimwo COVID-19 nacio ciana ciake ikirorio keheri-ini Murang'a na haha niho kianjiriirie guitana ndumo. Riu ria gwagithire uguo niguo andu makimenya nyina wa Njeri tumutaga nyina wa Njeri ena mieru ena corona tondu kinya kameme ni gatangathire riu andu makiambira ta gutweherera o aitura riu konaga matirenda guka ciana ciao makiigiria guka riu tugiikarite uguo na wagagu igeta riu ona ta riu hindi o munene wa bururi ararutaga ndumiriri kana ni akuhinga kabiu kana ndakuhinga ni turakoragwo ona mahoya ndakahingure thukuru tondu akihingura ri family ciana cia family tocio cigukorwo sige face stigmatization kuria thukuru. Gutire kindu mangihota kugura ona kana kwendia na riria mageria gucerera aruna ao matungagwo thome maya mothe makiyumiria ni undu wa mbegu njuru iria yahandirwo meciria-ini ma aikari ati mwari wa nyina ni arwarire murimu utari ndawa thutha wake kuoya maguru na gwitwara Mbagathi. Na tunyitana uritu tondu nwiru ona tuithie na kugara no maragitwonaniriria ona no uthie gitunywa no kirege kwenderio kimenya ko kiumite guku ona my brother aramutwira ng'ombe kuori ni arathire Kamurugu na ararega kwenderio njohi mwanake wendagia makorobia ri nyina niwe omubiu kuria Murang'a ni makuwirwo andu arathire kugura makorobia arerirwo ige mbeca thi ndika ni igitiririo nyamu iyo mthabuni. Itura riuikaine na uguri na wendia wa mikorobia riu ritirakinyirika muthutukanio wa mbeu njithi aria memathagira na miti ino ni wa gikiro kia iguru. Andu aguku haso andu anini mategemagira uhoro wa makondobia riu kuria marathie gutua kaingi ni maragirio na makerwo aca tondu maimite itura riri Ona oko ni muguka mamwenderie no muigire mbeca thi niguo moe. Naguo ukiri munene uria uhumbite nduka ici hamwe na bara kundu kwari na uingi wa andu riu matironeka. Mundu wanyu arwara kana relative kana your brother andu mahoyanire matie kuoya undu ucio tari undu tari death sentence. Thirikari ni irigite kurutira mikana aria marenderia guoya aria mararwara kana guthimwo COVID-19 no guku Kandara mathiete gikiro gia kwanika maritwa mbica ona kwaria miario miritu igie nyumba ino nenda-ini cia ukinyaniria na gubatithia itura riri ritwa ria gitumiro gia corona undu uria uhutitie na gikiro mihango ya o muthenya totu kuri ene nyumba ino indi nginya gitura rigima ria kihuni. Haria nginyire kamukawa ira kinyora uguo ndathie ndaikarathi guikarathi uguo ndetia kamukimo ndona mundu ni ambia kweherera hakuhi nanie ndahana tana tigo ndi wiki thiini wa mukawa riu undu ucio gakimakia muno twambitie kurirwo ni andu na tutire hari tutikire murimu tukiri naguo uguo tugakiona ni wega ona thirikari igitheria hau nigetha tutige kugia na ritwa riuru itura riri aga Karara Turagithie ku
no ndigitinde haha nja wenda mwenda no ndinda haha nja ni itakiri no ri onge ndari murwaru witu niwe we thibitari ni nyo mugutwira icio yake Ũhoro ũyũ ũreyumĩria rĩrĩ macini cia gũthima iria ihetwo arangĩri hingo-inĩ na mawabici-inĩ ciĩkĩrirwo ciũria igũrũ rĩgiĩ ũgĩ ũrĩa mahetwo harĩ gũthima ndariri cia mũrimũ ũyũ na ũbacĩrĩru ũrĩa mabatiĩ kũnyita mũndũ naguo angĩonania ndariri ici, aingĩ makĩonekana kwaga ũmenyo mũkinyanĩru wĩgiĩ ikinya rĩrĩa rĩbatiĩ gũtacũkio mũndũ angĩonekana na ndariri cia COVID-19 handũ ha kũhamũrithio. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe na kuna mũciĩ ũrĩa oro hamwe na itũra rĩa Kĩhoni ituĩkĩte cia kuonanĩrĩrio kuma haraya kũrũmĩrĩra mũhuhu wa kwĩrĩkana atĩ nĩ rĩrutĩte mũrwaru wa COVID-19. Ndeto ĩrĩa ritũhĩirie mũtũrĩre aikari a gũkũ oro hamwe na ene itũra rĩrĩ na kwarahũra bata wa thirikari kwĩyumĩria na kũnina guoya ũyũ wamũira ũthegetie mĩri makĩria thĩinĩ wa matũra. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kĩhoni Kandara gũkũ nĩ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.